cia mwanya. Ucio ni Gitau wa Ng'awamathu, ndi muithiegeni wa mbare ya njano. Tukite twina muru wa maitu haha, ni ngwenda egwete hanini igetagwo atia? Gitagwo Kamau wa Ng'ang'a, ndi muithiegeni wa mbare ya njano, na ndi muru wa nyina na mundu uroya video no witagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu. Ithu turi aithiegeni a mbare ya njano. Ni ngatho cia mwanya. Turereirwo thiini wa kireti giki, na kwoguo tutirigitwo muno uhoro wigie miti ino. Riu nikio ndirenda tuoe miti igana ona haha. Miti tukoretwo tukiaria uhoro wayo, na wona twakiaria uhoro wayo, riu ni tuona kanya ga kumioya. Haha ni hari muti twitaga mukomakoma, ni kimuti kinenehaga, no ndirenda gukuonia nigetha wone mukomakoma uhana atia. Na no guo uyu mbica ino guo uroya hau niguo urona. Ni twaritie uhoro wa rutho. Rutho riu ni ngwiciria ni murona, na ntuga rutho rwi marungo. Uguo ni waruthiriria ukona rutho ruu uguo ruthiete rugikura. He kamuti urona haha uguo kena mahuti matune. Kau urona kena mahuti mau matune, ucio niguo witagwo mukoe. Ucio niguo mukoe. Na haha he muti ta kuria gwitu mucii. Muti uyu baba witu na warika ria ciringi ni mundu waruite 1922. Agiciarwo atwiraga guka wao agiciarwo akorire muti uyu witagwo muthumara. Na nigwenda tuone wega muno handu haria ndi ndona muti wa muthumara na kuu reserve-ini, no handu ri Muru hari uguo hetagwo Nyara Tea Estate. Riu gaka ni kamuthumara, na nona ti karaihu muno, no kamuti ta gaka uguo no gakorwo kuma riria gakurire uguo kena makiria ya miaka ta 100. Koguo muthumara ni muti uikaraga muno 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 muno. Ucio ni muthumara. Uyu ni mukoe, ni kuneneha uraneneha. Ge kanini ni ndakuonia, uyu ndirakuonia wi iguru guo. No ni hari kundu gwitagwo Kanyenye-ini, na koguo ni muti munene unenehaga. Niguo ucio ndirakuonia munene, ni urawona ndau zoom umite guku thi uguo, nikio kiu kinene urona kitambirirwo ni mareru. Ucio witagwo munyenye. Ucio ni munyenye. Uyu munene urona naguo haha uguo, uyu ndiwe kana ni nguhota kugucia uguo. Wona ndaugucia uguo, ni urona ndaugucia, ucio naguo ni mukomakoma. Niguo ucio mukomakoma ni muti unenehaga onaguo. Gucia ni urawona uguo, ukawona uria ni mutati, na nona mukomakoma no uguo ucio rio hau. Na mutati ucio nona ni utambirirwo hau uguo ni murangari. Haha he muti uragwite gaka kahururukite haha uguo getagwo mucorwe. Ucio ni tugwetha handu hena mucorwe mwega. He muti turiganirwo kana twagire kuona mbica njega yaguo ni undu wa utheri, witagwo munywa njuki. Ke ngucia mbica yaguo haha uguo, ucio niguo munywa njuki. Ucio ni munywa njuki, ucio riganitie na mwerere. Ndirenda ndamuonie mukariganirwo. Na hau he mwerere ucio, reke ngucia riu nigetha uhote kuona mahuti ma munyenye. Na nikio twaragia uhoro wa Kanyenye-ini. Ndi kana kamera ino yakwa ni kuhota kugucia muti ucio wa munyenye wega. Reke ngucie tondu ni ndina bata muno muno muno. Ni kuri andu akuria Murang'a, ni athoni akwa, na ndirenda kumonia tondu kwiragwo o Kanyenye-ini ri, ni ndirenda kumonia munyenye ni mutu. Getha hindi wengi wona ndakimuria mundu raumite Kanyenye-ini, ucio niguo mahuti mau no mahuti ma muti wa munyenye. Uguo ucio niguo munyenye. Na kwoguo andu aria muimite Kanyenye-ini mutigacoke kurigwo ni muti uria utumite kwanyu gwitwo uguo. Na ni kimuti kinene, ni urona gitina giakio gakineneha uguo. Kwoguo hindi tukwaria uhoro wa Kanyenye-ini ukamenya turaria uhoro wa kamuti kanini. Muti uyu witagwo mungirima, ni kuma umite, na ni njui ni nguona handu he mungirima mwega na muhuthu. Riu nigetha tuhote gugithie na mbere na kuona miti iria turenda, na ngakira Ngai ni wega ni tondu wa gutuhe kanya kau ga kuharuka kireti giki. Guku ni kundu gutathiaga andu aria mari guoya, tondu ni kundu kunyitanu muno. No Ngai witu agagituhe kanya tugahota gukorwo tutungatite guku, turereirwo thiini wa kireti giki, na koguo tutiri ageni muno nakio. Ni hari na kindu kinini ngwenda kumuonia gitagwo nderema. Andu meciragia nderema ni cia Mbaruya. Ucio niguo murerema. Ni urona ni gutamba uratamba. Uyu ni muti ugwite niguo ndiratamba naguo. Iyo niyo nderema thiini wa magongona, naguo murerema hakiri o uria ugikoragwo ukihuana, na koguo ni wega tugikurane